mathama thake ndari akiuma mucie kumanagia na hau ri ndiamenye kuria thire okay eh agitiga nginya buku iria ri nacio cia kanitha mucie no ndoi guthoma no ni athia na mabuku kanitha eh ni ari na wathe eh ni ari wathe wa kuthoma special ndoi nginya kuandika ni aragia eh ni aragia wega biyu eh bi na yo koragwa thi uriku kan itugiye ni thino uriku mo ni akoragwa na thina wa ndahotaga ani ni akona thina wa ki meciria all right sawa sawa kwa yaria ti mundu ungihota kwiyaria mwanake ugwitwo Harrison Muhia niwe urethwo ni ithe na orire o mwaka wa 2019 na mundu wa gushiarwo 201 ono mundu uriona miaka yake kahiri mundu ugwitwo Harrison kuwo thaici era kindu kuma 201 ginya thaisi 2021 na miaka kifau na ni mudu ni adura makoragwo ena kawathe dalekiti fiu na nikio vafa wa wakire guku gukemwetha na bisio ni tukumikia thini wa Facebook tukona ole ulea kana hihi ni we wanakiona mudu ta ucio na ithe eguku nyina eku nina ne akwire pole sana nina akwire mwaka ulipo akwire mwaka ucio urathirire ona mwanake uyu ndoireu mwanake ndoe ka nyina ne akwire athiakani thori ku mwanake uyu ni PCA yagikambura okay narikia kuma muthenya ucio aimire sunday ndacokire ringi kuma sunday dia monire ringi ando agikambura PCA mugeithi kibani uthia kanitha ni tathia orthodoxy na aruna kebatithiri orthodoxy no arendete wa PCA atani haria mundu eguthie orthodoxy ni wita orthodoxy na gikuru orthodoxy ita orthodoxy na riu ri mutugatiri wanyu wa orthodoxy no kwato ya mudu ka di diete ku muno di romaire muno ni berera thiana ni gathoreki ni guthama thathamire kabura ndathia tene gathoreki ditegurite ni gucaria hamwe riu uhorere ini riu niguo ukagia na mudu uria na ndungata ya ngai iria uriraga na mukahoya hamwe na ashirika andu ni wega magakorwo na ngwatanĩro na inyue akanitha ka orthodox kuria gikambura mugeithike CVA mugeithike kanitha wa catholic mugeithike inyuo makanitha mothe marĩa mekuria gikambura na nĩ ndĩmwendete mũno tu wenderera nĩ andũ acio ndĩrera nĩ rĩu ndĩrenda we gũkũnengera kanya warĩrie mwanake ũyũ waku tondũ nĩ aiguaga mũrũ ũgĩtwo Harrison Muhia Harrison Muhia ũrĩa worire 2019 nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ oneka baba wao akĩrĩ gũkũ no we ũrathikĩrĩria nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũrathime ita blessed day na twathoma maandĩko thĩiniĩ wa Job 8:21 maandĩko moiga atĩ ngai nĩ arĩte ma nĩ arĩtũma rĩu we atĩ kwoguo nĩ agatũma ũtheke o rĩngĩ na wanĩrĩre nĩ gũkena ũguo nĩ kuuga atĩ hena ihinda rĩngĩ ithuĩ tũraria ũhoro wa ngai wa ihinda rĩngĩ ũrĩa ũrĩtũma ũtheke rĩngĩ na wanĩrĩre rĩngĩ nĩ gũkena it is not all lost aikorwo wĩ muoyo ngai nĩ wakũringire kĩama all right thank you so much he mũndũ wa njĩra wĩtagwo maiko kuma mwena ũrĩa wa dandora urajira manyari ni thigo kwa kwa dada yagirire na besa isho pay bill number ni liku ni juwe wa kinyororu na liamu wa kinyororu pay bill number atura hothera ni 700-099 dada wawa edhimo ya kuthi hale ya halipa na mpesa pay bill number 700-099 account name wadikari ito wakameme amount wikira igana limuwe haya reketone message ile roka yagi unuguka e South Power Limited na nejo uko kuna South Power to dago hore lazimu maudu makume uko mechonjo no nyede thigo kwa yaku ya mwenye maru usio ilo ugare ona thigo kwa ishiki sio kete wena shiriki gini magana matatu ni uko hata kuweka mtu udo tu waku na thigo kwa yaku ikoro echonjo na neigana lea kutu dreda wekile hali hali pana mpesa pebi number 700-099 maudu makume ikare makere chonjo mwenye ya toshoke he mudhuri uwetuwa ithe wa Muhia kana tawo Mr. Maina ila walirie mudu gwitwo Muhia
Nenda rĩu umwarĩrio umwĩre muhia nini ni baba wanyu githe ndaiguaga rĩu ndirenda warie we hau to ni araigua harĩa arĩ Harrison muhia no nyende coke na mucie ndi goku gwa kameme kayoka muige ndirahoya ngai ucoke na mucie uke ucoke gwaku nyumba uikarage orokuo uke guteithie uri uikaraga orogo ku mucie utegutinda ugicera muno na ndi gutwaraga ona kanitha kuri ukwenda tuthiage rĩu kuoguo no hoe ngai mũno ũcoke oro na mũciĩ ũke tũhoragĩre o gũkũ mũciĩ gwitũ ũcio nĩ ithe wa Harrison Mũhia nĩ gũkũ na agarũkirie oro tene nĩ tondũ wa mwana mwana arĩ ruo na it doesn't matter mwana akoragwo ahana atĩa he mũciari mwana nĩ mwana na ũcio nĩwe oĩ nĩwe mwana wake na yanagiria kayo na nikio urana mũndũ gwĩtwo Harrison ithe wa Harrison Maina e gũkũ kuoguo Harrison Mũhia harĩa ũrĩ na agĩkorwo he mũndũ wonete mũndũ gwĩtwo Harrison Mũhia tafadhali jarĩria nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria na acia na mũciari wake ngai amũrathime na mwĩke wega rĩu mũgũcoka ũguo nĩ mũkũneo mbica karatathi kau nĩ ndakũnengera kau nĩ kaumbi nĩ ũripotete rĩu thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu kĩrĩa ũrĩa ũgwĩka rĩ ithuĩ no ithuĩ tũrĩ kwarĩria na mũgeanie gĩkambura mũgona ũraina Yeah, he no deraina. Aya. Leo ni turi aria ru cia rwimbo. Ya kiriguo. God bless. Thank na mukurino ni akuire. Mukurino ni ahurukire. Uria twateithagia. Na ciana cikaraga ku. Ciana cirio ku. Othu no tugukimacera ni undu haria twabanganire. Ndiroiga maikaraga ku. O ku. Ni tugubanga na tumenye ni atia. Thigo ku ino tubangane. Niguo. God bless. Amen. Aya ucio ni umwe wito thiniye wa tafarira ya Njanjo ogwitwo mugo wa gikambura niwe ukoragwo urugamirire mwena uria wa gikuyu na ngai wito aromurathima na mwike wega riu nituriikirie riu kurumirira mundu ogwitwo mugo aya na tuhe pole kuri famiri ya Joseph Ng'ang'a githe na niwe witagwo githe kuria gikambura kuhirwo ni nyumba ina harambe ni rucio kwao kuria mucii gikambura gicuhiro all right aya kenyitaga koguo niguo turikio horocio ni ngwenda mugeni ucio ngi akorwa kiingira na we uratathikiriria uririkana muthenya wa umuthi due to public demand dreda uririkane ati duthini joku ero ucio ngi duthini joku tell your neighbor ikamuike ikioguo ati umwire duthini ni joku due to public demand na ino odori oreka greda uigire thini wa haulu kuhitukira gifau giaku odori ogweka ukuigira hali ya haulu kuhitukira mpesa baby number 777892 account name wadikele tuwa bike shoke hali ya ha account wadikele tuwa bike shoke wekire bidi yaku amount wekire shirigi tuwe ditu thigukwe no yaku thigukwe ono oge kinu kana kiria na aduthi mudholi kwa nyuniku Mathio ya eni tarimu mudu ayikorwe na nduthi muthoni tarimu ugikorwe niwe hotani na nduthi wagura nduthi kwa haundu riu na irakorwo ina 6 months warrant na gashoka ukane a full tank na insurance bus nduthi yo ni guthie mathio ya tondu nginya ina helmet ushoke ukuwe riu rege rege beri urathi guke introduce mucie muthie mukuanite no hautie galekerehe kugura dada wewe kateta wigire thini wa hauru kwitukira mpesa paybill number 777892 account name wadikire twa bike shoke wikire bid yaku hare ha amount wikire shilingi 20 na dira hore na thimo 845 na Carolina odirana yana mutheba wa Dyna akuhiririe microphone yone guo tuthie imwe kwa imwe aya thank you mudo wetwa just come theka when you are with your brother in law Musoki wa Broadway pole kwa mutumia wake na duothe in mama koi akura pilot madikone Tuesday poleni sana aya tuthiete oro wega na mugeni wakwa ni agitonya na tuguthi oro wega mudu wa theka muno ai wiethi ati kanitha wa Orthodox witagwo thondoko niguo na gikuyu niku nitagwo thondoko na mutondo mugikuri ngiagigio ni kiundu datidaga age yana na kio muno gitago ri agioka very right mudo ogwitwo maiba ni dakuona
Na ngoririkania atĩ thigũkũ yaku nĩ gũkorwo nĩ ndĩrenda thigũkũ yaku ĩkorwo ĩ theri na ĩkorwo ĩ chonjo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ũngĩkorwo wĩna ing'otore thigũkũ yaku ĩgĩkorwo ĩ chonjo. Rĩu ndĩrenda we wĩke rĩ, ndĩrenda woe paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra ũmũthĩ nĩ 700099. Account name Kameme. Amount igana rĩmwe. Maka thigũkũ yaku rĩu na mwaka mwerũ ũkorwo ĩ chonjo. We ũkorwo wĩ mũndũ wĩna ũrugarĩ. Aya. Kwoguo paybill number itũ ni 700099. Ndenda woe thimũ yaku thaa ici nĩguo tũthiĩke ikinya rĩrĩ rĩngĩ. Woe thimũ yaku kuonie kũrĩa ũkũruta ing'otore, we ũrabatara ing'otore. Thiĩ harĩa 700099. Ĩyo nĩyo business number, account name. Andĩka rĩtwa Kameme kana wandĩke K. Harĩa ha amount wĩkĩre ciringi igana rĩmwe. Bas nĩguo ndĩreka, coke wĩkĩre pini yaku, tũrothĩrĩrie tuone ũrĩa yandĩkwo. Yandĩkwo atĩa? Sauti Poa Kenya Limited. Maũndũ maku maikare me chonjo. Message ĩyo rĩu nayo ũikie mwena ũtũmenye nĩ atĩa. Alright. Mũkĩrĩega? Tũrĩega. We nĩwe wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Paris Nyawĩra. Kuma kũ? Kuma Orokarau. Nyawĩra. Orokarau. Aya. Ũkĩrĩ mwega nawe? Ndĩ mwega. We nawe nĩwe wĩtagwo ũ? Niĩ njĩtagwo Jefferson Njoru Kariũki. Njoru Kariũki. Nawe umĩte kũ? Nyumĩte Orokarau. Mũtumia ũyũ wĩ haha nĩ ũmũĩ? Ũcio nĩ mũtumia wakwa. Na nĩ mũronania mũrĩa maku? Nĩ tũmakĩte. Rĩu ta njĩra atĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩamũhahũrire? Rĩu twahahũrirwo nĩ mwana wĩtagwo Jackson Kariũki. Jackson Kariũki. Rĩu orire, atwĩrire nĩ ekwenda gũthiĩ kwĩcũe. Mwaka ũrĩkũ? 2015. 2015. Akiuga arenda gũthiĩ gwacũe. Mwena ũrĩkũ? Mwena wa Rironi Rĩmuru. Hĩndĩ ĩyo arĩ na ũkũrũ wa mĩaka ĩigana? Arĩ na mĩaka 18. Arĩ mũndũ mũgima. Nĩ na gĩbandĩ? Acha. Ndoete? Arĩ o cukuru. Arĩ o cukuru. Secondary? Form 4. Form 4. Nathire tigĩtie wiki igĩrĩ kĩgeranio gĩko kĩa Form 4. Akiuga kwamba gũthiĩ kũgeithia cũe. Na agĩgĩthiĩ? Ndathire kuo. Twamũhe tigiti rĩ, ndathire. Ndathire? Tondũ nĩ mwakĩũririe. Na 2015 ĩyo rĩu nĩ kũrakĩrĩ na thimũ? Kũrarĩ na thimũ, no cukuru-inĩ matietĩkĩrĩtio gũkoragwo mena thimũ. Ti kũu? Ndĩroria gwa cũe rĩ, nĩ andũ matikĩrĩ na thimũ? Mwakĩhũra? Nĩ twahũrire. Mũkĩrwo kũu gũtirĩ mũndũ ta ũcio? Na nĩ mwoire ikinya rĩa kũriboti? Borithi ya Orokarau. Na mũtirĩ mwaigua kamwene nĩ kĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariũki? Kariũki twanaigua, o tondũ ona 2017 rĩ, mweri wenana rĩrĩa kwarĩ na campaigns cia president rĩ, niĩ nĩ twakirimanire. Na harĩa twakirimanire nĩ ũndũ wa mũcongamano wa ngari rĩ, ndingĩahotire kũmũkinyĩra tondũ arĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara. Kwoguo nĩ wamuonire 2017? Ndamuonire na maitho. Na rĩu kuma hĩndĩ wathiĩ rĩ, no andũ macokaga makamuona, ngeragwo nĩ onirwo. Ona harĩ hĩndĩ ndarĩ cukuru ũngĩ wa kairĩtu kangĩ kũrĩa gathomagĩra, ngĩtwo ngĩrwo tũkwendaga ũke mũrũguo e haha handũ hegwĩtwo Juakari. Mũgĩgĩthiĩ? Rĩu ndiathire tondũ harĩa ndahingũrĩire thimũ ndarĩ mũcemanio wa BOM Kieni Secondary. Rĩu rĩrĩa ndahingũrĩire thimũ ngĩrwo nĩ kwenda tũkwendaga ũke to mũrũguo uma haha. Rĩu na ngĩkĩrwo nĩ athire. Ithe wa Kariũki? Rĩu Kariũki rĩ, we wonaga nĩkĩ gĩatũmire ũre? Niĩ mwana ũcio ndĩciragĩria rĩrĩ, tondũ gũtikĩrĩ rĩhia ona rĩmwe mwana ũcio arĩ mũkiri, kona kwaria ndaragia atĩ na andũ mũno. Rĩu niĩ kĩrĩa ndĩciragia hihi no ũkorwo hihi nĩ etigĩrire hihi gwĩka kĩgeranio, tondũ mwarĩ wa nyina mamwĩrĩte agerie ũrĩa egwĩka best nĩgetha angĩkĩhota rĩ nĩ makahota kũmwethera wĩra.
Deu ni dikehota kumenya tondu twamuneire bia. We mutia korofanite. Acha na gutiri undu ona umwe twamuheire bia na tukihe na tukimuhe tigiti. Aya, maito we ni mwakorofanite. Tutia korofanite no hari muthenya oterie ngirie kiyaga. Kwari muthenya wa kiumia. Mwanake agituria turi ithweri atiriri. Ndirenda kumuria atiriri. Mwijiragi atia. Inyuere mutinyendete toria mwendete ciana iria ingi endaga kwatia ndiyoi athijirwo kana riu nie ndiyoi agicoka agitwira ona inywe ni inywe mundiyaga inywe na mutikoragwo na irathimo ciakwa irathimo ciakwa ikoragwo na cucu ngikimuria riu njatiri uguita gukuguruka riu Uweta kwa uzoka mtuwe todo wale hili. Asiali mago siyale. Makulele. Makuhe hirio. Maguza omidhi. Mataya kukwe siri ya kweli. Hawe wadutosyo mwde. Mwono uweeruo. Acha hau hati. Ote kwe kate. Acha. Nekanya mwyo kaginya haa uwe niru hili nivu. Le ukwa uwe. Anyway siyana. Nekikora uwelege. Ikabeli ya uroki. No masoka kumenyate adwasio era gogwo niyo mamwedete muno tondu thidi kwedete oro ona hanini na waimirana guku wira gutafundwa na ulimwengu na ukerwo I dunia si ya mama yako ri kugwo wagiukana guku gutire mundu ungicokeria wa mucokeria ni bara na kiria giothi uraria no nginya wikie moko makuthi no ni hathiago guo no mwana agacoka agecokera agacoka na mucii riu kiru kuria gwenda we wikeri ntondu ni njuwe kariuki ni arakuigwa ri kariuki ni njuwe ni athite agacamanie na ulimwengu makona na riu takimwona kiria kiurite giathite gikoiga kigairwo indo gigathii mombatha yakwao kiria gitagwo prodigal son gigathii mombatha yakwao gigithii kiriaraha riu gigicoka moico-ini giathii akuria irio cia ngurwe no acokirio mucii tondu mucii muciari wa mundu no ukoragwo na bata na mundu andu aya angi makoragwo na bata na mundu ni undu wa kiria uroywo riu koguo ndienda we wite mundu ugwitwo mwanake uyu Kariuki tamwarerie Jackson Kariuki wa Njuru nie ndi mami wanyu ni ndiraguthaitha o hari ari kana o hari ori ona hari ungikori ngiugituigua twiguku gwa Kameme FM twina baba wanyu na riu ni ngikuhoya o hari ori ucoke na mucii ni tondu wari gikeno gitu ni tukwagite ihinda ria miaka itandatu na riu ni turagikuhoya korwo ngai aguteithie ucoke na mucii na ngai ni gukurathima angikorwo kuri undu twakuhitiirie ni tungihoya urekeri na ithue kuria uria wa miari ria watigire watwira ithue ni tukurekeire tuhana aciari kwoguo twaguthaitha coka na mucii alright uyu ni wanyu wa mbere wa gatatu kwi na iritu angi ari mbere alright kaya iritu mwamekaga atia tondu riga ati ni mumendete ona ndiri tondu matiakiri kwa cio ni ahiku riu nake ri kaya ona okeri gwa kaya arakenda ningi agakihike kana ni atia tutu kuona rimwe ciana ici rimwe ni irarehe thina ni kio urona mathi mundu akaguruka agacina thukuru tondu matirenda kwaririo atariririo hanini ati ni athoirwo muthe riu ri ndikwenda uguthuke uria muthuri aguthukaga muthuri ni mugambo riu gwenda riu he andu akinya mundu akanyihia tera atiriri tera Kariuki acoka mucii ona si wogire tu twathuri matirinde to nyingi ta irio waigwa mutumi ucio atumia ne mare miario meingi na niguo mobetu matikona uru niguo Jackson Kariuki wakwa wa Njuru ningi kuhoya ucoke thini wa mucii kumarira wathire ni tuturite tugwetereire na twanagwetha semu nyingi ni tondu twanoka thini wa injinia na tugagwetha twakuhoya ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ twakũhĩtĩirie twakũhoya ũtũrekere na nĩgetha ũke thĩinĩ wa mũciĩ nĩgetha tũrĩanĩre na tũkenanĩre twĩ hamwe na ciana icio ingĩ hau nĩ hega rĩu tũkinyie hau gwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Jackson Kariuki nĩ ũratũigua na no wana ũtũmaga mũndũ e behave rĩu nĩ njũĩ rĩu nĩ wanenehire rĩu kuma hĩndĩ ĩyo 2015 nginya thaa ici na nĩ mĩaka ĩtandatũ ndio wari 19 rĩu wĩna mĩaka 24 rĩu coka na mũciĩ andũ nĩ mathiaga magakĩanĩria kĩrathimo kĩrĩa ũkona no kĩrĩa kiumanĩte na aciari aya
koguo hatiri undu tanganja we kithathimo wetha no kionire hari aciari katiguo guo alright riu dreda tukiume nemo kuma muthii mwena ucio ukirugira tugwika ri mudu witwo Jackson ri ndu turi ne ithu turi muhe report yo mudu gikamwira Jackson ni amamuona anga muikie bia tigai nake abai mwiri abiarie na ithwe thank you thank you ugitheria ndu akuria oro karau ne kurete sokyo manegere biseyo neyo ya mudu gwetwo Jackson Karioki na newe tureda na githurai 45 donajira githurai kiriku mudu gwetwo Karo ne githurai kiriku gitaye na thitima kuma iratha ithatu jira ne githurai kiriku tucokierio thitima narua narua na ne guko he update ya mwanake uria wetagu wetitwo ne nyina gathurai nyundu wa kurakana nyundu wa kutindikwo ni maisa kana kau ageta gathurai na ngimuria ritwa aruta kugathurai akiuga no uguo ni utondu wa kurakana na riu ndamuria thutha nja wa mitambo ni ndamuririe ami nagatia na oguo uigua andu makemini meaning riu ya gathurai no uguo amwitire no riu akoiga gathurai ndo kwa ni mudu warakarite muno riu na ni twaire gathurai ni to ni gucenjio ritwa tondu ritwa ni rihanaga mudu na ti wega na gathurai gwicia no kagangiri no kagirite ni gukuhe update ndenda turikie na mwaru mwesho gwa jaja to muvese turikie uhoro ucio koguo gwicia ni kurehwo no gurizikania ti muthenya wa muthe ingotore ciaku niwe turanengera todo vikoko ni rucio ndikana ndikana thikoko ni rucio chano na umenye ni etenwe etere yoko ria musi wajirie kwani wetagwa na hakria machakos matu matu yata ako ni thiete muno na ni gucoka ni rithi thikoko ni guthi kuria Masinga Dam todo to na ihenya ria ngari ku nto guthi ku ni gukona ihenya ria ngari ri ndo yoguo na toro ni njuwe thiku kune kuhiririe ri na ni njuwe ni wifagite ni hari ingoto ri otariri dreda wewe kio wigana ri akuri ri kire thini wa mpesa pay bin number 700099 dreda wewe wa thimu yaku thi hari hali pa na mpesa pay bin number ni 700099 ateneriku 700099 wewe igira rori ino pay bill number ya tunahothira 700099 account name wadikaletwa kameme amount wikire shiringi igana rimwe yaya gukorwo muthenya wa umuthi niwe riu muturire waku gukorwo gicenjia kumanagia na riu ginya tene na tene uga amen bas orira thina bena gwikira na uwo meke yakwira thina bena gwikatia na kuongerereka message ya guka eguka sauti poa right mukirega eh tulega eh horo wanyu ah tulega eh kamwake makamona microphone acha eh ni muve ni juwe do getigira riu ri na ihenya na ihenya tortu ni ona dai kanini ri eh muve we itagwa tia ni jitago Harrison Njoroge wa githuku na Harrison Njoroge eh na juge nyumita gikuru gwito gikabura na ngakire hebu tumio on my cousin na mwanake wake ni olide mwaka wa 2012 mwanake itagwa tia Tago Danieli. Danieli yu? Karaithi. Danieli Karaithi. Danieli Karaithi. Nikyo tu yukitia kuku nigeza. Tukisali ya kulea gibiida. Tumusali ya kutu kuhibia. Alright. Na tukwa gibiida ni kabuno. Aya. Pole. Na leo ni mwakinya kuku kwa jajo. Leo li. Ninawa Karaithi. Karaithi ni kakaigana. Niko kamoisa. Niko kahigada. Niko kahigada. Na Karaithi kore itali. 2012 eh na leo hiyo dona tushuthite miaka kenda kuma idea Karaithi ori na Karaithi aikanaga atia Karaithi ari o mundu ari na mihiga katwa dithiri uwe wowo ni ari o mundu mugima mundu cho ni mundu mugima mundu ari na gibande giake na Karaithi ni arikitie wowe githoma thukuru
Karaithi ni arikitie sukuru ni akite nginya form 4 na agathie college kiria giathitima na agathomera na akarikia na riu ihinda riu arutaga wira na ngari itu marutithanagia na baba wao athiaga na rori ni agiraga muthanga kajiado na u supply kuria tukiri ngiona rori iragira muthanga kajiado ri ari rori njega tiri asia gutego ngari njeru ngari ngari njeru ni ngari iragira muthanga kajiado ne ngari na kuguo kamwirionete wira akiona baba wanyu baba wake ona makiruta wira na ni wega tondu ngana go nginyo hindi ona thungu ni marutaga ciana wira uri marutaga niguo kona uhoro ucio kabuni iyo kwa muhiano ta kabuni ta kwa Levis ati abi 1945 ginya muthenya wa muthi ri okuo riu ri mwanake agikiruta Leo kura gwake gwathi niri kura gwake kana gwathire atia kura gwake kwagathire agithie agicererwo agicererwo ni guka kuoya ngari baba wake ona mathani mathie akimihendere bungi twakoragwo nake macenjanagia nake macenjanagia na kareithi ni agicokire agiuka akira baba oni kunyitwa ranyitirwo na nikio acererwo agikero athie ne akoretwa thama gwito agathie guikara utawara akirwa agithia huruke agakiro agakiroka wira muthenyo uyungi riu athie kwari mweri 20 mweri wena athie riu na ithu tone twathie handu twathiaga saturday yo hindi yo kwari friday saturday na ithu ni twathiaga ni twarirwo ni okire ku mucii hindi yo saturday no ndagitukorie tone ni twathiite kuma hau tutia sokire da sokire guka twathia kuhura thimu ikoro imteja tuge niguo twa sokire ru tugithie kuria agikomborete kuna ku utawara toni twakuwe kedo kwari kedo wiki mu wari hau wiki igire tukihuranagira thi tukimugeragia na thimu niguo twathire tukikora ni arathamire na indo imwe agitiga na mutiarirwo kuria athamira niwa sio matia menyire alright kuko ndikwa kama meka yo kambo igete na rugano rwa mudo gwetwa Daniel Kareithi na Daniel Kareithi mambwao akiri haha na Kareithi warutaga wira na rori ya baba wanyu na kwatweka waikaraga kayo letiguo utawara utawana sio no kuitu ne jiru utawana na ni wacokire ugithama hihi nikigia kurakaririe mudo ugwetwa Daniel Kareithi Ha, in the meantime, we na we gweta wifage todo idha negothira dhira na negweta gawe uguikio mutaratara ini wala meo koro magikiru odru ya idha lia dha dhinashara wala dea da weweke uigire dhini wali pana Mpesa Paybill number 700-099 Mpesa Paybill numbers 700-099 account ni muadikali tuwa kameme amount wikira igana limwe ya ukoro wende wiyo muliki ito na li dhore ya tha ukoro wena besha kemajika 300,000 Kenya shillings. Digo kwa ya kuri wabili ya kuwagira eno naisho igishigu uka na mwaka mweru wabili ya mauduma gemeru. Alright, paybill number ni 700-099. Na hemu du wajira kuri ya kuto kuita utawala kutiri na adhiti madona ajira ni mwena uliku my brother. Niwega uge ni utawala mwena uliku todu utawala. Ikiri nene. Alright. Mudo wetuwa bijoroge. Mudo wetuwa bataru wa Biston. Waiga Biston mokiri chonjo. Alright. Alright. Umuwe gudirikania ati dhoko ya haulo tuina aduvi due to public demand. Kifauge ya kukioe uge ikire veini ya wa haulo. Kuhitu kira Mpesa paybill number 777892. Just imagine do the 06 month warrant shoki akoro ina ina maguta na insurance eno akire kidu kia vata todo ino no ruta wira nayo no we yandike no neane ikure hagire besa ndiru ndwiregete no mie die todo ni agiri igana ria mirogo ire na ithano ndurade da wewe kaigira thini wa haulo kwetukira Mpesa paybill number 777892 account name wadikire thwa bike ushoke hari ha amount wekire shirigi mirogo ere peke yake nyina wa Kareithi wetagwo kitagwo ari sijeri wa Kamau ari sijeri
Kamau niwe ithe wa mwanake uyu. Eh. Na riu ri Kamau. Kamau ni ahurukite. Ni ahurukite. Na mwanake uginya ndoi. Eh ndoi. Mm. Riu ri muru witwo Danieli Kareithi shoka na mucii. Maudu ni maingi muno mahanikite. Na no weiwe wimenete muno ugigacoka ukore ningi maudu mangi mahanikire kana ringi mamwanyu ni athamire magithie ku amutikirire ku. Atutigire njiro. All right, mũndũ gwĩtwo Kareithi, coka mũciĩ tabarĩri mamu wanyu akĩrĩ gũkũ, na ndikiũĩ kĩrĩa gĩakũrakaririe, niĩ ndiũĩ kĩrĩa kĩrarĩa andũ aya nini rika rĩrĩ inini. Mwana agagĩciarĩrwo akaigĩrwo ngemi, rĩu ningĩ tũgacoka ningĩ kuga mbu. Na Ngai witũ aroririkana aciari, nĩ tondũ nĩ monetio mwaki nĩ ici ciana. O ta rĩu nĩ njũĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wagĩa thayũ. Ũkiragwo ũguo waririkana Kareithi. Kareithi nĩ gakaigana gwaku? Niko kanini gakahingada. Gakahe kamo. Na noko kahe. Niko kahe. Ah, we Kareithi coka mũciĩ rĩu tondũ nĩ wamenya nginya mũthee wanyu nĩ ahurũkire. Ũkonyitĩrĩre mamu wanyu tondũ ti wega. Nyina wa Kareithi, karĩria Kareithi. Nĩenda ũmwe ũmwarĩrie ũmwere niĩ. Alice Jerry wa Kamau nĩ niĩ mamu wanyu. Na nĩ ngũkũhe ngacibu. Ndũkamake ndĩ na ngacibu. Mwire we gũkũ kwa Njanjo na atige gũkũherithia tondũ nĩ njũĩ ona mwĩrĩ waku nĩ watutuire. Nĩ tiguo? Ndĩrenda wĩ ũmĩrĩrie tondũ kũrĩ ona twana tũngĩ Ngai akũhete githĩ tiguo? Wambe wĩyone we Ngai nĩ akwendete na nĩ akũmenyereire na nĩ kũrĩ waimire. Na ndoimire mataneti nako. Gaka nĩ mũikaragi nĩganĩtie nako. No nĩ gagũgĩcoka gagĩkĩ atĩa? Gagĩũke. Kĩndũ gĩa bata nĩwe nĩ muoyo waku we mwenyewe. Mũthee nĩkĩ kĩamũrĩire? Gũkũrwo ararwarire. Ararwarire kũningĩ kana nĩ ũhoro wa kamũndũ gaka gekũmũthĩnia? Nĩ athĩnagio nĩ higo. Na thakame kũhaica. Nĩ rĩu ndĩrahaica nĩ tondũ wa kamũndũ gaka? Aya, arĩria na mũndũ gwĩtwo Kareithi. Dan Kareithi Kamau. Niĩ nĩ niĩ Alice Jerry wa Kamau. Nĩ niĩ mami wanyu. Dani nĩ thenekaga mũno. Dani nĩ thenekaga mũno. Ndĩciragia ũhoro waku ngaga toro. Dani ndĩyũragia ciũria nyingĩ mũno. Ndagũthaitha harĩa ũrĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũiguaga harĩa ũrĩ. Ũthikĩrĩrie tu na ũnjiguo nĩ ndĩragũthaitha na ngakwĩhoya. Ndirikana tuge nĩwe mwana wakwa wa kahĩĩ Dani rĩrĩa ciana iria ingĩ ciũka cia mwarĩ wanyu ngoo ciainũka nĩ ndĩraga mũno. Tondũ nĩ menyaga ciaku nĩcio igĩtigwo gwakwa. Ndagũthaitha thikĩrĩria tu na ũnjigue harĩa ũrĩ. Harĩa ũrĩ ndakuoya Dani ũcoke mũciĩ nĩ ngwendete. Na mũrĩ wanyukwa nĩ makwendete. Mũciĩ witũ nĩ wagire thayũ nĩ ũndũ wa gũkwaga. Ndagũthaitha coka na mũciĩ Dani. Nĩ tũkũmicaga mũno. Nĩ tũkũmicaga niĩ maita maingĩ nĩ marĩa ngoragwo na kĩrĩro nĩ ũndũ waku. Mwĩ Dani niĩ ndikenaga gĩkeno gĩgakinyanĩra nĩ ũndũ waku ona ingĩthiĩ andũ arĩa ndũthakaga Ngai ngoro yakwa ĩna upande mwega nĩ Ngai. Mwĩ Dani coka mũciĩ nĩ ngwendete. Tũkinyie hau maitũ na Ngai nĩ arona. Mũciĩ Dani. Nĩ arona maithori macio ma mũtumia ũcio na nĩ njũĩ. Na no nyende kwarĩria mwanake ũyũ wĩtwo Dani rĩu nĩ ũherithĩtie mamu wanyu rĩa kũigana. Coka na mũciĩ na nĩjũĩ nĩ wananehire ũcio nĩ wana wa kũrĩaga please. Coka na mũciĩ ĩyo nĩ mĩaka we o kenda. Rĩu tũthiĩte mĩaka ikũmi tia kũherithia mamu wanyu. Coka na mũciĩ. Na hangĩkorwo he mũndũ ũranjigua na me rĩngĩ he kaũndũ ta gaka rĩu wekire ũkiũra mũciĩ nĩ tondũ wa kaũndũ fulani. No nyende ũcoke mũciĩ tũtige kũraga aciari na depression. Na ũigue mũthee nake nĩ ũcio nĩ ahurũkire nĩ ũndũ wa pressure ta icio na higo. Reke mũtumia ũyũ atũre mĩaka ĩrĩa Ngai amũigĩire nĩ tondũ wawe gũcoka na mũciĩ. All right. Na mbica ĩyo ya Dan nĩyo thĩinĩ wa Facebook. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũiguĩra tha nyina wa Dan. Na Dan nĩyo arĩcoka mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩtiguo? Amen.
Leo dreda leo ni anko wa Dani. Anko wa Dani leo moku moguo na mutumio ukamwaragiria na ukamumagiriria ni tondu ni tugucoka tuone mwana wakagire tiguo. God bless. Ukanini zitondu leo. Dani ohalio ni mama wanyu wanu tu na tutulita tugucaritie na mahinda maria baba wanyu lamurite thibitari ni agithie na kurekeire maundu mothe maria ungikowekite make mamoru na rinu turaguthaitha na ithwe na family ciothe uke nigetha tugicoke mucii. Thank you the working you how the method of one news mundu wetwo dan we coka mucii na ndu mukumireyo nake mundu ri guthomera ma uhoro ma maumuthi ni dan no dan dorete eguku dan wainaina koguo ni ndenda kuma gutigire dan wainaina oho guririkani ni doima no besa ndira kurehera the bill number ni 700099 right athiru dutangaja riu ithwe ni guthie